Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria harĩa tũthiaga na mbere gũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mbeca. Haha nĩho tũkuonagia mweke wa kũrĩa ũngĩtwara mbeca ciaku cituĩke cia kuongerereka. Ningĩ tũgathiĩ na mbere tũgĩkuonia shares iria ciongereire na iria ithiĩte na mbere cikĩhotoma nĩgetha gũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩonjorithia kũndũ kũrĩa ũngĩona moimĩrĩra maingĩ. Gũtuĩkaga atĩrĩ, kũmatha ti hinya, hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku. Kĩu kĩnini wona no nginya ũkĩramate na njĩra njega. Na mũthenya ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa kũramata kĩu tuonete na ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũkĩgĩa na ũgĩ ũrĩa werekereire. Angĩkorwo nĩ kwenda kwaranĩria hamwe naniĩ ũũ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya hashtag Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria na ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwĩra no ũtwarĩrĩrie nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo wĩna ũgĩ ũcio wa mwanya. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũka, nĩ ngwenda gũkũgeithia wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa, ũmwĩre rĩtwa rĩaku na wĩra ũrĩa ũrutaga. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Simon Ngũgĩ wa Njogu. Nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Bankways Insurance Agency. Nĩ wega mũno, ndaigua wĩna rĩtwa ta rĩakwa. Bankways rĩ, marutaga wĩra ũrĩkũ? Bankways nĩ agent ya insurance, ithuĩ tũconnectaga customer na kambuni cia insurance. Customer ũrenda kũ-insure kĩndũ gĩake kana indo ciake, tũkamũ-connect na kambuni ya insurance ĩrĩa twĩtaga principal company. Nĩ wega, no tũtarĩrie motungata mamwe marĩa mũkoragwo mũkĩhe customers yanyu. Ithuĩ twĩ Bankways Insurance Agency twendagia general insurance, na ũguo nĩ kuga atĩ general insurance nĩ iria kaba iria ta ĩrĩa andũ moĩ mũno ta kaba cia ngari, he kaba tugaga cia ũici, na hena kaba tugaga nginya cia mbeca. Angĩkorwo wĩna biacara yaku, tũkũ-insure mbeca ciaku cingĩtuĩka nĩ cikũiywo. Na ningĩ ona nĩ tũigaga nginya kaba cia gĩthomo twĩtaga education policy, ona kaba cia thibitarĩ ĩrĩa twĩtaga health policy. Mũndũ wothe angĩenda insurance oke kwanyu. Nĩ ngwenda tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ domestic package. Domestic package no ĩmwe ya policy iria tũheanaga, na nĩ tũkoragwo tũkĩ-insure andũ. Kiugo domestic nĩ kuga mũciĩ, na kiugo package nĩ kuga nĩ tũũndũ tũingĩ twa mũciĩ tũcokerio hamwe, ũkaheo karĩ a package, na ĩkaheo ĩna, ũkaheo na thogora mwega nĩgetha ũka-insure wĩra wa mũciĩ waku. Insurance ĩno nguona ĩ ya mwanya tondũ nĩretwo package. Nĩkĩ kĩratũma ĩtwo package? Ĩretwo package tondũ nĩ ĩkoragwo na nĩ kabaga indo nyingĩ thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ mũndũ twaria ũhoro wa mũciĩ tũraria ũhoro wa hena mũndũ wĩna gwake akĩte mũciĩ, na hena mũndũ ũkomborete kwa mũndũ aikaraga. Koguo na kũu gwaku rĩ, koguo kwĩna ũhoro mũingĩ wĩgiĩ mũciĩ, na nĩguo ũndũ ũrĩa tũcokanagĩria wĩ wothe na tũgakũhe, tũkaũ-insure wĩ hamwe, ĩhana tarĩ package. Na rĩu no nyende tũgatarĩrie indo iria imwe ikoragwo thĩinĩ wa package ĩno ĩkoragwo ho. Hau nĩho ingĩenda tũtarĩrie na njĩra ndikandikĩru wega, ũtarĩrie package ĩno ĩkoragwo ĩgĩkaba kĩ na kĩ. Thĩinĩ wa domestic package kana ya andũ metaga home insurance, nĩ tũkoragwo tũgĩkaba nyũmba, ĩyo nĩ building. Koguo aya nĩ home owners, kwĩna mũndũ wakĩte gwake mũciĩ na nĩ tũgũkaba nyũmba ĩyo ĩ building. Koguo section ya mbere thĩinĩ wa home insurance kana domestic package ĩkoragwo ĩ building cover. No ũririkane ndagũtarĩria hena mũndũ wĩna gwake na hena mũndũ ũkomborete. Mũndũ wa gũkombora ndangĩkaba nyũmba tondũ nyũmba ti yake. Nyũmba ĩkabagwo nĩ mũndũ ũrĩa agĩakĩte. No hena part ingĩ ũrĩa ũkomborete agĩrĩirwo nĩ gũkaba. Nyũmba nĩ tũkũ-insure nyũmba ĩno kumana na mathĩna marĩa mangĩkora nyũmba. Na wa mbere nĩ mĩaki. Mĩaki nĩ ĩkoragwo ĩ very common. Na wa kerĩ nĩ flood, ta rĩu twĩ kahinda-inĩ ka kwĩna flooding mũno, ĩyo nayo nĩ tũgũtuĩka covered tondũ nyũmba yaku nĩ ĩkũ-flood na ĩngĩ nyũmba ĩgwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgĩkaba thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wothe ũngiumana na kũgwĩrwo nĩ kĩndũ, rĩngĩ nĩ mũtĩ umĩre handũ wagwĩra nyũmba yaku, kana ona nĩ kĩndũ kiumire na igũrũ o gĩothe, nginya ona kĩndũ ta ndege. Wanaigua ndege nĩ ĩthiĩte kũndũ ĩkagwa, ĩgakora nyũmba na ĩgathũkangia nyũmba ĩyo yothe. Wa nyũmba cianagũthwo nĩ gĩthingithia, cianagũthwo nĩ rũheni na nyũmba yaku ĩgatuĩka ya kũgwa. Domestic package ĩkoragwo ĩkaba maũndũ macio mothe. Ningĩ rĩu nĩ kũrĩ gũkorwo ũkaba indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba, nacio icio rĩ, wĩra wacio ũkoragwo cihana atĩa? Wakaba nyũmba thĩinĩ wa domestic package, ĩyo ĩkoragwo ĩ part ĩmwe. Part ĩyo ĩngĩ nĩ indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, twĩtaga contents. Na hau no ndauga mũndũ wa gũkombora nyũmba ambagĩria coverage yake hau, the contents iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ indo ta furniture na fixtures, indo cia mbaũ iria ciĩ kũu, wĩna indo cia cutlery utensils, wĩna cio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, wĩna clothing and clothings, icio nĩ nguo iria ciaku ciĩ kũu, kwĩna beddings, Kĩndũ gĩothe wĩnakĩo nyũmba nĩ gĩkoragwo gĩ covered. Na hena nginya laptop, mwĩna refrigerators, mwĩna DVD players, everything ĩyo ĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku thĩinĩ, ĩyo nĩyo contents na nĩ ĩkoragwo ĩtuĩkaga covered thĩinĩ wa domestic package section ĩyo ya kerĩ. Hihi no tũtarĩrie thengia gũkorwo mũgĩkorwo mũgĩkaba nyũmba na indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba rĩ, package ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ mangĩ? Domestic package kana home insurance ĩna maũndũ mangĩ tũkabaga oho, tondũ nĩ ũkũ realize thĩinĩ wa nyũmba kwa wikaraga wĩna aruti a wĩra mekuo. Hena twĩtaga house girl, andũ the housemaid twĩtaga ũguo, na kwĩna andũ, kwĩna groundsmen, aya nĩ andũ arĩa magũtheragia kũu nja, na arĩa makoragwo me covered. Ĩno part ĩmwe ĩgũtuĩka covered thĩinĩ wa home insurance, tondũ nĩ ũkũmenya wega watho ugĩte mũruti waku wa wĩra angĩtuĩka angĩgĩa na nguraro akĩruta wĩra gwaku, watho ugĩte ũmũrĩhe. Na koguo thĩinĩ wa package ĩno ithuĩ tũkoragwo tũgeretie kweheria risk ĩyo ya kũmũrĩha, tũkamũinsure ithuĩ nĩgetha atĩ mũruti wa wĩra angĩcina, okorwo nĩ house girl angĩcina ageka atĩ akĩruga, kana mũndũ wakwa groundsman waku angĩka atĩ angĩgĩa na injury thĩinĩ wa akĩruta wĩra wake, nĩ atuĩkaga covered na tũkamũinsure. Koguo tũgakwehereria atĩ angĩtuĩka kũgĩa na injury agĩrĩirwo nĩ gũgũthitanga ũmũrĩhe, no angĩgũthitanga ũmũrĩhe ithuĩ tũkarĩha. Ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ tũthiĩte ona mbere na Mr. Njogu nĩ akorwo agĩtũtarĩria atĩ ona wewe ũraruta wĩra nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ covered, na nĩ njũĩ ona wewe ũrakorwo ũgĩtũrera na wĩna nyũmba na wĩna maũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkaba, no ũkorwo ũkĩoya mũtaratara ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũgĩ ũrĩa werekereire. No twandĩkĩre SMS kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria, kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria nĩ tũgũkorwo tũgũcokia na njĩra ya mwanya mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ũgĩ ũcio. Tukĩrĩkĩria ũhoro wĩgiĩ package ĩno rĩ, no wakorwo watura maũndũ marĩa mothe makabagwo thĩinĩ wa package ĩno? He maũndũ mangĩ ndingĩenda kuongerera, makoragwo hau na matuĩkaga marĩ o covered thĩinĩ wa package ĩno ya home insurance kana ya domestic package. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ mũndũ agĩũka gũcera gwaku mũciĩ agwe na nĩ mũgeni okĩte gũcera gwaku, rĩngĩ agũthwo nĩ kĩndũ, agwe thĩ aunĩke, ndiũĩ kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmũrĩhe mũndũ ũcio. Mũndũ wa gũthoma mita angĩũka kũu gũthoma mita, kana rĩngĩ either nĩ ya thitima kana nĩ ya maĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ handũ mita igũrũ atambe na ngathĩ rĩngĩ agwe na nĩ gwaku mũciĩ, mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmũrĩhe. Koguo andũ acio mangĩgũthitanga thĩinĩ wa package ya domestic package, ona nĩ tũkoragwo twĩinsuĩte, ĩyo ĩtagwo owners liability na occupiers liability. O hau no nyende kuongerera hena policy, hena kĩndũ kĩngĩ tũkavaga, tondũ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ hena kĩndũ ta laptop na hena kĩndũ ta jewelries, kũrĩa andũ maigaga indo cia goro mũno, cia gold, cia silver, kuna rĩngĩ ta gold medals ingĩ mũndũ aigĩte gwake mũciĩ. Nĩ tũkoragwo na part ĩtagwo ya all risks. Mũndũ na laptop yaku no ĩkorwo ĩ kũu mũciĩ, rĩngĩ no ũmĩkue ona ume nayo nja na ũgĩthiĩ naku wĩra-inĩ, rĩngĩ no ĩiywo, rĩngĩ ona no ĩgwe, kana ona aici no moke rĩngĩ maciye kũu gwaku nyũmba mũciĩ, ona cio ikoragwo ciĩ covered. Koguo domestic package ĩna section icio ciothe ithathatũ. Hihi othe no ũhote gũtuĩka rĩu kĩna kũrikarikĩria wega na njĩra njega mogwati mothe marĩa makabagwo nĩ package ĩno? Ũgwati ũrĩa ũngĩkaba no korwo mbere building nĩ nyũmba, timo mangĩnyita mũno indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba, na rĩngĩ timo mangĩnyita aruti aku a wĩra. No he nĩ ĩkoragwo ĩ common, tũtugaga ũhoro wa mwaki, mwaki ũngĩũka ũgũcina nyũmba yothe, ũcine kĩrĩa gĩothe gĩ kũu nyũmba thĩinĩ gĩothe, ona no ĩcine nginya andũ arĩa me kũu nyũmba gwaku thĩinĩ, twanaigua ũndũ ta ũcio, ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ covered. No harĩ nyũmba ngũtarĩirie ũhoro wa mĩiyũro ya kĩrĩa, ũhoro wa kũmomoka, kũgũthwo nĩ ngari ĩngĩ nyũmba ĩkagwa, kũgũthwo nĩ nĩ ndege kĩndũ kiumĩte na igũrũ ĩkagwa, marurumĩ, heni, icio ciothe nĩ cikũ affect nyũmba, na nyũmba yaku ĩngĩtuĩka ya kũgwa nĩ ĩgũtuĩka ya kũrĩhwo nyũmba ĩyo, either ũrĩhwo yakwo ĩngĩ ĩhana ta ĩyo, kana ĩkorwo ũrĩhwo in form of mbeca ũthiĩ wĩyakĩre nyũmba ĩngĩ ĩrĩa ũkwenda. No ũhoro wĩgiĩ indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba, kaingĩ kĩrĩa kĩrĩa tũkavaga nĩ mwaki na kũiywo. Na ndingĩongerera hau ũhoro wa kũiywo, no nginya ũmenye atĩ aici mangĩũka rĩngĩ megũka mabunje nyũmba, koguo nĩ megũthũkia nyũmba na maiye kĩrĩa gĩ kũu thĩinĩ. Koguo nyũmba yaku nĩ ĩgũthondekwo kũu ĩthũkĩte, na kĩrĩa kĩirwo gĩtuĩke gĩa kũrĩhwo. Mwiroreri nĩ njũĩ kĩũria kĩrĩa areyũria nĩ marĩhi manyu makorwo matariĩ atĩa, na nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ aingĩ makorwo makĩgucĩrĩrio. Mũndũ aigua maũndũ macio mothe magĩtarwo, ngwĩciria no ecirie nĩ mamirioni ma mbeca nyingĩ cirabatarĩkana. No tũtarĩrie mũkorwo mũkĩrĩhia mbeca ta cigana ũguo. Home insurance nĩyo policy ĩrĩa tugaga ĩrĩhagio mbeca nini mũno, imwe ona ndũngĩtĩkia, ona no mũno nĩ agaga kũigĩra insurance yake nĩ gũkorwo atĩ onaga ahota kuona tarĩ mbeca nyingĩ, na ti mbeca nyingĩ ona hanini. Tondũ ta rĩu tũngĩoya nyũmba ya mirioni ta 2 ũguo thĩinĩ wa mwaka mũgima nĩ 1500. Ĩyo nĩyo twĩtaga premium. Ũngĩthiĩ woe indo cia nyũmba rĩngĩ woe cia mirioni 1 ũkũrĩha 1000. Ũngĩthiĩ harĩ aruti aku a wĩra, o harĩ mũruti wa wĩra ũrĩhaga ciringi 500. Indo ciake ciothe thĩinĩ wa mwaka ũmwe ona citingĩkinya ona rĩ 10,000. Nayo nĩyo premium. Na ũmenye premium ĩyo ĩkũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe ndatarĩria, na ũngĩona ũndũ wothe nĩ ũkũrĩha. Nĩ tũtue rĩngĩ mũndũ nĩ akorwo akĩoya package ĩno na nĩ mwakorwo mũkĩmũcover. Nĩgetha mũndũ ũyũ akorwo akĩrĩhwo rĩ, abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ, tondũ hau nĩho andũ moragĩra, na mũrĩhaga gwa kahinda kaigana atĩa? Policy ya domestic package, tugaga as long as approve ũndũ ũcio nĩ wa happen. No na ithuĩ mwena witũ wa insurance nĩ tũkoragwo na andũ arĩa tũkoragwo nao tũkoragwo tũhete wĩra au gũtũrorera ũndũ ũcio kana nĩ ũhappenire na extent ya damage, kana nyũmba ĩyo nĩ yathũka, yes, nĩ ya mirioni 10 nĩ yathũka, no ĩthũkĩte nginya handũ haigana atĩa. Tũmetaga loss adjusters. Koguo nĩ tũkoragwo nĩ tũkoragwo nginya investigators a kũ investigate case. No we ũngĩtuĩka nĩ wagĩa na mũtino ũcio, nyũmba yaku nĩ yagũa kana nĩ wagĩa na ũndũ wa happen gwaku nyũmba mũciĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũtũ inform, nĩ tũkũheana namba citũ cia thimũ, na wa kerĩ nĩ wega kũripoti borithi, tondũ maũndũ maingĩ nĩ mageraga borithi. Ũndũ ũrĩa ũngĩtara andũ arĩa mena manyũmba, arĩa mena mangĩenda gũkorwo makĩbanga indo ciao, bata wa gũkorwo wĩna package ĩno rĩ nĩ kĩ? Mwĩroreri wakwa no nyende gũkwĩra, angĩkorwo we wĩ na nyũmba yaku wakĩte, wĩikaraga gwaku, kana ndwĩ na gwaku nĩ gũkombora ũkomborete, tiga gũikara ũguo ũtarĩ na insurance. Twanona andũ aingĩ mũno, mũndũ nĩ akire na nĩ arutĩte mbeca nyingĩ, akahũthĩra mirioni nyingĩ mũno, mirioni 50 gwaka gwake mũciĩ, no mũthenya ũmwe kaũndũ kanini mũno gakathiĩ na mbere na agathĩna, na akaga gũgacoka hau rĩngĩ, tondũ rĩngĩ nyũmba nĩ ĩrahĩire, kana rĩngĩ nyũmba nĩ ĩragũthirwo nĩ rũheni na ngwa ciothe nyũmba ĩreka atĩ, ĩragwa na ũcio ũrathira. Twanona angĩ makĩhara mũndũ akahara biũ nĩ ũndũ mũruti wake wa wĩra nĩ amũthitangire na agĩthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkĩmũhe mbeca nyingĩ mũno na mũndũ ũcio ũkũbocwo ũrĩhe. No wĩna insurance, maũndũ maya mothe ndũngĩmakio nĩmo. Ta wĩna nyũmba ya ngiri 20 na rĩngĩ ũrĩhire premium mbeca nini mũno ta ngiri 10, we waigua wĩ safe, ona ũraigua, ona nĩ wona, ona mwaki ũngĩũka ndũngĩmaka, ona mũruti waku wa wĩra angĩgĩa na injury wĩra-inĩ waku ndũngĩmaka, aici mangĩũka ndũngĩmaka, nĩ wamenya he handũ ũgũthiĩ kũrĩ ithuĩ, rĩu ũke kũrĩ ithuĩ ũtũripotere na tũgũcokie o hau ũrarĩ. Insurance tugaga tũgũcokagia harĩa we ũrarĩ mbere. Okorwo nĩ nyũmba yaku ĩrahĩire kana ĩrakĩgwa, tũgũcokagia nyũmba yaku o hau ĩrarĩ. Na no tũgũcokie na maũndũ merĩ thĩinĩ wa nyũmba, nĩ wega ngwete ũguo. Angĩkorwo nĩ nyũmba yaku ĩragũire kana nyũmba yaku ĩrahĩire, no tũ opt gũgwakĩra nyũmba ĩngĩ o ta ĩyo ũguo ĩrahanaga, kana tũ opt gũkũhe mbeca kũringana na ũrĩa tũkuona kwagĩrĩire na kũringana na ũrĩa ona we wĩ customer witũ ũngĩenda twĩke. Ũndũ ũyũ nĩ wega gũikaraga wĩbangĩte, na nĩkĩo tũroiga atĩ kũmatha ti hinya, hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku kĩu ũhotete gũkorwo ũkĩoya nĩ gĩa bata mũno, na nĩ wega gũkorwo ũgĩkĩgitĩra, na ningĩ ũgakoragwo ũgĩkoma toro mwega nĩ tondũ wĩ handũ harĩa hega na wĩ moko-inĩ mega. Nĩngwenda kũnengera ciugo nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra ciugo ciaku cia mũico na wĩre mwĩroreri angĩkuona kũ. Mwĩroreri no nyende kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na no nyende kũmwĩra kũrĩa tũkoragwo head office, tũkoragwo kũ mwena wa Murang'a, tũkoragwo building ĩtagwo Bishop Ng'ang'a Arahũka Complex, second floor room 13, igũrũ wa Faulu Bank, kũu nĩkuo tũkoragwo, nĩyo nyũmba ya Bishop Ng'ang'a. Korwo twĩ opposite Post Bank kana igũrũ wa Consolidated Bank, ũngĩũka nĩ ũgũtuona. Nĩ tũrĩ branch ingĩ igĩrĩ, Maragwa Town, twĩ harĩa Next Equity Bank, na kũrĩa Keno Town onaho twĩkuo harĩa Next Equity Bank. Ĩtagwo Bankways Insurance Agency. Na namba citũ no tũkũhe, namba yakwa nĩ 0721 153 688. Namba citũ ikoragwo ciĩ 24/7, Ũngĩgĩa na ũndũ o wothe, onakorwo thaa 7 cia ũtukũ, ndũkanaige hinya gũtũhũrĩra, tondũ ithuĩ tũkoragwo tugaga nĩ service beyond the obvious, tũkoragwo tũrũgamĩte hingo ciothe harĩ customer witũ. Nĩ wega mũno ona tondũ no agũtũhe ũhoro ũcio na njĩra yerekereire. Na mwĩrori wakwa, wĩna ũgĩ ũrĩa werekereire wa kũgitĩra indo iria wĩnacio na iria ciĩ thĩinĩ waku na kĩndũ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, na nĩ njũĩ nĩ wagĩa na ũgĩ ũcio werekereire. Nĩ ngwĩrire atĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩrĩra kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwara mbeca ciaku, tũkwĩre harĩa shares iria ciongereire na iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, ona ningĩ ona tũmenye ũrĩa ciringi irathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjania na ĩrĩa ĩngĩ. Reke twĩrorere. Ũndũ wothe ũrĩ na kĩambĩrĩria ndwagaga kĩrĩkĩrĩro, na ngwĩraga ngũtigaga na thimo ya mwanya. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũgũtiga na thimo yugaga atĩrĩ, mwendi kagwacĩ gatungurĩ nĩ kwenjera. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, ngwacĩ ĩrĩa ndungu ĩkoragwo ĩ rungu wa mĩrĩo, na nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmĩkinyĩra no nginya wenjenjere, ũrikarikĩre nginya ũgĩe na ngwacĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa wothe mwega ũngĩenda no nginya wĩrutanĩrie, ũgĩe na kĩo kĩingĩ, ũrute wĩra mũingĩ nginyagia ũtuĩke wa gũtonga. Na rĩu nĩrĩo itanya rĩa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Ngĩgũtiga handũ-inĩ harĩa twakorwo tũkĩruta wĩra ũyũ, producer wa program ĩno gwĩtwo Mũcai, na arĩa othe twaruta wĩra hamwe nao, tũgũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Thai.